Unyui wa njohi na ndawa cia kulevya matũra-inĩ ũthiĩte na mbere kũhotomia na gũthinĩkania mĩtũrĩre ya aingĩ. Anthony Mũrira kuma Kĩharũ agĩtarĩria ũrĩa atiganire na mathomo university-inĩ ĩmwe. Imeniathiri sana juu mimi nilikuwa mwanafunzi nikafanya hata huko hivyo Chuka University kuna exams zenye sikufanya. Wakati zilikuwa zinafanywa nilikuwa katika harakati za ulevi. Nake Rebeka Nyambura nĩ mũciari kuma itũra rĩa Kĩangagio gũkũ Kĩharũ agĩtarĩria ũrĩa ciana ciake cia imwana inyarirĩtwo nĩ ndamathi ĩno. Niĩ nĩ thiĩte through a lot in this ũtũũro-inĩ wakwa, ndikenereire ũreri wa ciana cia boy child, ndikenereire. Rĩu ndĩrahoya Ngai atĩrĩrĩ, korwo no nyone niĩ ũteithio, tondũ niĩ ũhoro wa rehabilitation niĩ nĩ ndĩmatwarĩte na makiuma ona matiraraga mũndũ atanyuĩte. Maugĩte rĩrĩa mũndũ arika mũtondo-inĩ ũyũ aingĩ ao macũngĩrĩro mohoro akoragwo arĩ kaburi, kuona nginya thogora wa gũtwara mũndũ ceceni ya kũmathaitĩra ũkoragwo wĩ igũrũ. Njohi na ndawa cia kũrebia, mũciari waika ndangĩhota kũhũrana na ndawa ici, ona thirikari waika ndĩngĩhota kũhũrana na ndawa ici. Koguo nĩ tũkwenda tũnyitane ta community na nigetha tutige guikara uguo tukirorera andu makiurira na gutiri kinya turoya. No rũhonge rwa Nakada rukoretwo muhari-inĩ wa mbere kuhurana na thĩna ũyũ matũra-inĩ, na Ann Mathu nĩ director rũhonge-inĩ rũrũ. So wĩra ũyũ tũtingiuga nĩ Nakada ĩkũruta wĩ wiki, nĩ tũrenda nginya ũteithio wa makanitha, na rĩu mũmenye hĩndĩ ĩno tũrorete the festive season, rĩu nĩ hĩndĩ gũgũkorwo na wĩingĩ muno wa njohi na ndawa cia kũrebia. Rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ ta kanitha na maabitha wathani wa matũra na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wahũranwo naguo kaimana. Ningependa kusema ya kwamba kama ngao hatutaweza peke yetu kupigana na pombe. Kuna stakeholders wengi sana ambao wanafaa kutusaidia. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũthiĩ na mbere kũhũrana na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.